Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana mahinda-inĩ maya twĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũcagũrĩte gũtwĩrorera ona mũno makĩria gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe na mũno makĩria ona mahinda-inĩ maya arĩ mweri wa Dithemba. Twanjanĩrĩirie nawe Januari, rĩu ningĩ twĩ mweri wa mũthia wa mwaka ũyũ, na mahinda-inĩ maya tũkĩrĩ ihinda rĩa thigũkũ, nĩ ihinda rĩega rĩa gũgĩ share na arata, rĩa gũkũngũĩra, rĩa gũkena mũno, na ona gũkĩrĩ andũ magĩkenaga makĩria makainũka gĩcagi, angĩ maga travel kuma bũrũri ũyũ nginya bũrũri ũrĩa ũngĩ, kũrĩ andũ mathiĩte Maldives, angĩ magathiĩ kũrĩa Santorini, angĩ magathiĩ Dubai, angĩ magathiĩ Singapore, Malaysia, Zanzibar, name them, Coast region, o gũthiĩ gũkena nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ, na nĩ wega ũguo mũno mũno makĩria, ũrĩa ũrahota gũkena nĩ akene, nĩ tondũ kwĩ mũndũ hihi wĩ handũ thibitarĩ na ndehota gũkena, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna afya nĩ wega gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wa celebrate wega. Kũrĩ andũ megũthĩnja nginya ndegwa na angĩ mathĩnje mbũri, angĩ magĩe na ihinda rĩa gũkũngũĩra, na no wega ningĩ ũkĩririkane gũkũngũĩra no wega no ũgĩikare he Kristo na ũgĩkũngũyagĩra, tondũ no ũkũngũĩre ũriganĩrwo atĩ Kristo no oke ona ihinda rĩa thigũkũ. Kwanja niĩ nyonaga ta agoka ta ihinda rĩa thigũkũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ meriganĩirwo, rĩrĩa makenete mũno, na nĩ kũrĩ andũ matua gũkena Dithemba makoragwo macĩvĩte mbeca cia gũkena kuma Januari nginya Dithemba. Rĩu nĩ nyonaga Kristo ta agoka Dithemba-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makenete. Kwanja no nyende agoka 25. Ti andũ aingĩ makona thamaki wa bati. Rĩu ningĩ no wega ũgĩikare ũĩ ũguo atĩ no oke, we wĩbange. Ningĩ tũkĩrĩ o hau no wega ngĩkĩoe mweke ũyũ, nyendithĩrie customer aitũ, eroreri aitũ, investors aitũ, o hamwe na ahunjia arĩa mokaga gũkũ, andũ arĩa matũheaga biacara, andũ arĩa matwendete, andũ arĩa matũsapotaga, andũ arĩa masapotaga charity project citũ, sponsors aitũ othe, andũ arĩa mashareaga kĩrĩa twaragia haha, andũ arĩa maconsumaga content itũ na method ciothe kuma TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, harĩa hothe twĩkĩraga content itũ. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho na njuge atĩ nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ a mwanya, hatarĩ inyuĩ harĩ maũndũ mangĩ matangĩtuĩkĩte ma gũkinyanĩra gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, na koguo nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega mũno makĩria ya Christmas o hamwe na mwaka mwerũ wa Ngai wa 2026. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai witũ aromũmenyerera, Ngai witũ arokorwo hamwe na ithuĩ na inyuĩ hamwe hĩndĩ ĩno tũratiriha mwaka ũyũ wa 2025, na tũngĩgacemania mwaka wa 2026 twĩna afya na twĩ muoyo no tũgacokeria Ngai ngatho, na nĩgetha ningĩ tũkĩhote gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra, na nĩ ngwĩhoka atĩ ona next year o ũguo tũrekaga mwaka ũyũ, ona next year Ngai witũ nĩ egũtũhe neema ona makĩria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũtungata na kũruta wĩra wake Ũyũ atwĩtĩire o hamwe nawe. Ndũgakue ngoro, wĩyũmie. Ĩno nĩ thabarĩ tũgũthiĩ hamwe na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Thank you so much. Gũgũkĩgĩa na Christmas njega ya na mwaka mwerũ wa 2026 wĩna umithio na mũno makĩria, ona Ngai witũ arokũmenyerera na agũkinyĩria ihinda rĩu. Nĩ tũgacokia ngatho tuona nĩ wakinyĩrio ihinda rĩu. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna Reverend Maina wa OTC, but before ndĩmũkaribicĩte, njĩtĩkĩrie ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Ĩno nĩ kambuni ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria iroto cia Akenya aingĩ arĩa marĩ gũkũ Kenya na arĩa marĩ diaspora. Na njoe mweke ũyũ still gũkwendithĩria thigũkũ njega, we customer witũ, we ũkoretwo he ũkĩhe Express Terrazzo wĩra kuma rĩrĩa cia twaingĩrire mwaka ũyũ wa 2025 nginyagia Dithemba, site iria ciothe tũkoretwo tũkĩingĩra na hĩndĩ ĩno na mũra witness tũkĩingĩrĩra ningĩ kũrĩa gwa tiles. Nĩ hĩndĩ showroom ĩrakwo, na ngwĩhoka andũ arĩa maracera kũu, customers, nĩ marona showroom no gwakwo ĩrakwo, na tũgagĩkena tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte Express Terrazzo ĩhote gũkĩra gĩkĩro kĩngĩ na ĩkorwo rĩu ĩgĩtwo Express Terrazzo and Tile Center. Tũkoretwo tũgĩkinyanĩria iroto cia aki othe na mũno makĩria customer aitũ arĩa makoretwo na sites tofauti. Tũgaka petrol station, tũgekĩra terrazzo, tũgathiĩ kwĩ apartments, tũgekĩra terrazzo, arĩa makoretwo magĩka hostels nĩtwĩkĩrĩte terrazzo, arĩa makoretwo magĩkĩra makanitha ta Reverend Maina wa OTC, tũkamekĩrĩra terrazzo, o hamwe na kũrĩa Kiserian, arĩa twĩkĩrĩire kanitha kũrĩa mwena wa Maralal, Samburu, arĩa twakĩrire macukuru ta Shandera International School ĩrĩa ĩ harĩa Garden Estate, hamwe na kũrĩa mwena wa Embu, aheshimiwa ta Babu Owino na mheshimiwa ũngĩ wa kũrĩa Embu Mũkũrinũ, onake nĩ tũmwĩkĩrĩire terrazzo, o hamwe na ahũri biacara matiganĩte arĩa makoretwo mageka apartments ciĩ kũndũ gũtiganĩte. Ndingĩgweta to icio nĩcio nyingĩ. Arĩa makĩte mĩciĩ yao, andũ ta Jujis Mahogany, nĩ matũhete mawĩra, na andũ aingĩ mũno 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 kuma o kũrĩa Runda, Kitisuru, kũrĩa mwena wa Kareni, Nairobi yothe, handũ ya Ruma na nja wa Nairobi. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Rĩu we ũraka rĩu to terrazzo tũrĩgwĩkagĩrĩra. Mwaka ũkĩte January tũgũkorwo tũrĩkĩtie showroom ya tiles, na koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda wĩkĩrĩrwo terrazzo na wĩkĩrĩrwo tiles nĩ andũ aya maretwo Express Terrazzo and Tile Center, makĩrĩ ho gũtigĩrĩra nĩ mahingia kĩũndũ kĩu ũgũkorwo ũkĩenda thĩinĩ wa site ĩyo yaku, regardless ya site ĩyo ĩhana atĩa, kana nĩ godown, kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ cukuru, anything, we shall do that. Namba cia thimũ nĩ kũmahũrĩra 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ no macerere harĩa Eastern Bypass, hau hena showroom ya tiles na terrazzo, harĩa Karũgũrũ, mita 200 kuma RFH Hospital nĩ ũkũmakora, kana ũkĩhũre namba ya 0798 333 000. Mahinda mega. Ngorwo ngĩkaribisha Reverend Maina wa OTC na ndĩmũcokerie ngatho tondũ akoretwo arĩ customer witũ mũnene mũno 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 makĩria. Ngwĩciria kũndũ kũrĩa twanekĩra terrazzo nyingĩ mũno mwaka ũyũ wa 2025 nĩkuo Reverend Maina wa OTC. Ĩĩ. Ngai nĩ mwega. Thengiũ mũno gũtheithia mwĩroreri witũ. Ndĩrenda kũgeithia na ngeithi cia endwa a Mwathani. Na ndĩkiuge niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Ngai. Ona niĩ njuge ndamwendithĩria Christmas njega ĩna kĩrathimo na ĩna ũgima wa mwĩrĩ. Na ndĩkiuge nĩ ndĩagĩcokirie ngatho mũno mũthenya wa Friday, nĩ tondũ twamwĩta kesha nĩ mũrokire na wendo mũnene mũno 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 mũno, na tũrona Ngai mũnene. Na ningĩ twamwĩta Saturday ũrabuatĩte, tũkĩmwĩra twĩna widows, twĩna single mother na andũ othe, tũrakenire mũno tondũ nĩ tũrahotire kũhe andũ aingĩ mũno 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 thigũkũ, na tũramarugĩra, tũrarĩanĩra, tũracoka tũramahe mĩtu. Koguo mũndũ wothe ũranyitire itemi, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Na rĩu tondũ twerekeire ihinda rĩa thigũkũ, nĩ ngũgĩkwĩra wathiĩ thigũkũ ndũkariganĩrwo nĩ Ngai. Kũrĩ andũ mathiaga makariganĩrwo nĩ Ngai, na kũrĩ mũcirika ũthiaga thigũkũ ũgakora nĩ akundire gacohi. Nĩ ndamera. Na ndamera no hoe mũno Kristo agoka 25, tondũ rĩngĩ mahota kwaga gũgatonya. Ũrĩa ũgakorwo etithĩtie magerio, ũcio nowe ũgatonya. Nĩma nĩma. Koguo nĩ wega mũndũ ndakariganĩrwo nĩ Ngai. Na ti kuga atĩ nyamũ ona ithuĩ mũhunjia tũngĩtunywo no tũthũkĩrwo. Ti, ona takĩrĩ mbia tũngĩaga. No nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa yanerekeria andũ angĩ, That is it. kũrĩa yanerekeria aciari aitũ, ĩkerekeria Andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, arata aitũ. Rĩu ĩyo ũkagĩa na ũgĩ, ũkamenya nyamũ ĩno angĩkorwo nĩyo yateire baba, ndigetĩkĩra Na kũmĩnyua. Ti food substance, ti atĩ nĩ irio. Koguo no wega mũndũ gũgĩthemana na maũndũ na to njohi, tuge kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekagwo Dithemba. Ona Dithemba rĩ, reke ngwĩre, na nĩ wega mwĩroreri ũthikĩrĩrie ciugo ici. Ndona Dithemba, andũ aingĩ mathiaga ikeno-inĩ, tondũ yũĩkaine nĩ thikũ cia ikeno. Koguo rĩu nĩ ũthiaga ũgatũngana nginya na mũirĩtu wendaga, mũkĩũrano nake, ũngĩ mwarĩkirie cukuru nake, mũkĩũrano na nĩ wendaga kũmũhikia. Rĩu wainũka ũgakora nĩ mwacemania. No nĩ ngwenda gũkwĩra ũririkane rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge, wona kĩero kĩahenia rĩ, wĩhũgũre mwena ũngĩ wone mathiko. Na handũ harĩ icungwa, mũtĩ wa icungwa, hau mbere ũngĩrora hakoragwo na mũtĩ wa itimũ. Koguo nĩ wega mũndũ amenye, sana sana andũ aingĩ marwaraga mũrimũ wa HIV marwaraga Hĩndĩ ya festive Dithemba-inĩ, season, yeah. rĩrĩa kwĩna ikeno, tondũ gĩkeno kĩu ũrema gũkinya nĩ gũkĩhingĩrĩria, tondũ nĩ ũtũnganire na andũ, ũgakora kinya ndũnyuaga njohi, nĩ wanyua. Mũirĩtu ararĩ wa cukuru, nĩ anyua Andũ aingĩ njohi. manakuo mũno nĩ Dithemba, tondũ nginya gũtwara ngari ũratwara ta ũtarĩ wamĩona. Ĩĩ, nĩ ũrakĩenda ũtambũro mũno kũrĩa gĩcagi. No wega tuge ona kũrĩ andũ mathiaga kwa arogi Dithemba, tondũ mekaga mathabu makona mwaka ũcio Ngai ndanamateithia, makona ndwĩthira ũguo. No onao arogi rĩ, nĩ mathiaga kũruta magongona ma kũhinga mwaka. Na nĩ marutaga magongona ma kũhingũra mwaka. Koguo nĩ marutaga magongona makauga, mwaka ũcio wathira rĩ, tworaga andũ aigana, twanyua thakame rita cigana. Makaruta magongona mangĩ ma kũhingũra mwaka mwerũ. Ona nĩ tũĩ kũrĩ megũthiĩ gũcokeria arogi ngatho. Ĩĩ, ĩni gũtirĩ igongona rĩrutagwo kana ũtungata ũtungatagwo, yani gũtirĩ mũndũ ũhandaga na akaga magetha. Koguo na mo magetha ma wĩra wa Ngai rĩ, nĩ tũmacokagia mwaka o mwaka. Nĩwona? Koguo kĩrĩa gĩothe ũgethete maũndũ-inĩ maku, nĩkĩo ũtwaraga nyũmba-inĩ ya Ngai, ũkagĩa na igongona rĩa kũhingũra mwaka. No niĩ nĩ ngũcaĩra andũ mũno, na ndĩrauga ũguo tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩhoera andũ aingĩ mũno, na andũ itangĩkĩgweta mĩtandao-inĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ mũgima na ndĩ mũtungatĩri. Nĩ ngoretwo ngĩhoera kinya andũ aingĩ mũno marwarĩte HIV. Mũthuri na mũtumia, angĩ nĩ matiganire, aingĩ mũno, mũno mũno mũno. Na warora andũ acio nĩ athaka mũno, ona ndũngiuga, na ndĩmaragĩria mũno na makanjigua, na ũrĩa ũragwatania mũrimũ akanjĩra kumagia na ũmũthĩ nĩ ndatiga, na ngakena mũno nĩ ũguo matigaga. No reke ndĩmwĩre, mbeũ ĩno njĩthĩ, na to mbeũ njĩthĩ, ona athuri marĩ o kuo, mũndũ ndakae kũingĩra ikeno-inĩ, ikara na mũtumia waku ĩ, na ũtũre hau ĩ, tondũ thikũ ici ti rĩrĩa mũrimũ watangathagwo after ndagĩka 5 ũgatangathwo tũmeme-inĩ, after ndagĩka 10 ũgatangathwo. Rĩu ciana iria ciĩkuo itiũĩ maũndũ macio, ona nĩ mekũrigwo ũramera HIV nĩ ndũ, ĩkaga atĩa, nĩguo nĩ tũĩ nĩ kũrĩ nũ ũrĩ wona enaguo mũrimũ ũcio. Ithuĩ tũĩ andũ aingĩ mũno. Nona ona thirikari no ĩtangathaga ĩkaiga mwaka ũyũ kana mweri ũyũ mũrimũ wa mũkingo tũkinyĩtie namba ĩno, na andũ kaunti ĩna nĩyo ĩtongoretie. Ona kũrĩa koretwo gwatangathwo mweri 2, ndikana mweri 1 kana mweri 2 thĩinĩ wa thĩ Dithemba, nĩguo gũkũngũagĩrwo arĩa marĩ na mũrimũ ũcio, kũririkanagwo. Koguo kũrĩa koretwo gwatangathwo nginya kaunti iria itongoretie. Nairobi anga nĩyo ĩratongoretie. Ĩĩ, Nairobi nĩ ĩra overtake Gĩthumo. Gĩthumo nĩyo yarĩ mbere. Rĩu niĩ no njuge atĩrĩ, ona wĩ mũciari rĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ kwĩra mwana waku maũndũ ta mau, mwĩre, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno onaga ona mena ũrathoni gũkĩra marĩkũ. Mumbũrĩre, ũmwĩre kũrwaraga ũũ, gũthiaga ũũ, gũkoragwo kũhana ũũ, na warwara mũrimũ ũcio, rĩu ũmenye kinya ngoro yaku ĩkoragwo ĩ nyinamu. Koguo nĩ wega o mũndũ o mũndũ emenyerere, ndũkae kũhanda mũrimũ mwaka ũyũ ũgĩthira, tondũ kĩrĩa wahanda nĩ ũkagetha. Mwaka ũngĩ tũrathi rĩ, ũkagetha maũndũ matarĩ mega. Koguo njuge Ngai amũririkane, ona niĩ njuge ona ithuĩ twĩtare ho barũthi, ona ithuĩ Ngai atũririkane. Nĩ mũndũ wothe. Ĩĩ, koguo arĩa nao airĩtu arĩa mahenagio na mbia nĩgetha ũthondekithio njuĩrĩ ũrĩe, Na ũhumbwo nguo njega nĩ mũndũ, wĩmenyerere, inũka na njuĩrĩ ĩyo wĩnayo. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ gũkũhũra Menya thĩ tondũ- warĩa no ũkarĩha. Ĩĩ no ũkarĩha. Kĩrĩ gĩa tũhũ. Ona chipo icio ũrarĩa. Ĩĩ. Cirĩe biũ. Mũndũrũme ekũgũragĩra chipo agĩkaga ithabu akĩmenya ici warĩa Ĩĩ. no waga kũrĩha ũmũthĩ Ĩĩ. Tũkĩrũgia mwaka Ĩĩ. nĩ ũkarĩha. Ĩĩ. Koguo nĩ wega o mũndũ emenyerere na mũndũ amenye ti kwega. Koguo nĩ njuge ndĩkĩrĩ mũndũ mũkenu mũno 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 na njuge no tũragĩthiĩ na mbere na gũtungata na nĩtuonete Ngai na nĩtũronire Sunday onokorwo ndirarĩ kuo. Andũ aingĩ nĩ marokire mũno na marajoini kanitha. Ndĩrakwĩra kanitha ĩno nĩ ya Ngai. Ngai ararehe gĩkundi kĩa andũ gĩkajoini. Sunday ĩno ĩngĩ gĩkundi kĩa andũ gĩkajoini. Na nĩ tũgeretie mũno kana njuge Ngai nĩ atũhotithĩtie mũno tondũ tũtiaimire na andũ OTC. Na rĩu nĩ tũrorete andũ 300. Nĩwona? Nĩ ũndũ kuona Ngai nĩ ekĩte. Koguo nĩ tũrakenera Ngai ũcio na tũkamũgatha mũno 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 mũno. Tũkoragwo harĩa bypass ya Rwai na kanitha wa OTC ũrĩ oho. Ũngĩhĩtũkĩra kũu taũni ũingĩre hau nĩ ũgũkora ndungata cia Ngai na nĩ igũkũhunjĩria na nĩ megũkwĩra ũrĩa ũngĩnyona. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩ kũrĩa bypass, Friday kũrĩa bypass. Njoke ndĩmwĩre nakĩo kĩrũgio kĩa mwaka that first tũkarũgĩria kũrĩa bypass. Kanitha citũ ciothe cia born again, arata aitũ, andũ othe a Rwai, Rũirũ, Kayole, Kamuru na kũrĩa Njirũ, inyuothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni harĩa kanitha-inĩ tũrũgie mwaka twĩ hamwe. Na wĩ Kamakis ngwĩraga ũkuoya ngari cia gũikũrũka na Rwai, tũrĩ o bypass, koguo ndũgũkinya Rwai uge ũigwo stage ĩtagwo Samata. Umĩte na mwena wa Kangundo Road, bata nĩ ũkinye bypass ya Rwai, woe ngari cia gũthiĩ na Thika Road, nĩ stage ĩmwe na nĩ hambatagwo magũrũ, uge ũigwo stage ĩtagwo Samata, ũkũrĩha kĩbaũ. Waigwo stage ĩyo, kanitha ũrĩa ũroneka harĩa mũnene wa ngoroba, ũke hau tũkarũgia mwaka twĩ hamwe, na nĩ njũĩ mũthenya ũcio Ngai nĩ ageka maũndũ manene mũno. Na no wega mũthenya ũcio ũkorwo ũhana tarĩ wa kũhinga mwaka. Niĩ rĩ, nĩ ndahinga mwaka wakwa. Mathĩna marĩa ndĩratũnganaga namo rĩ, mĩrimũ ĩrĩa ndĩratũnganaga namo rĩ, ndamĩtigĩra mwaka ũcio mũkũrũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa ũrerutĩra igongona rĩa mwaka. Na maũndũ macio barũthi nĩ marĩa matekagwo nĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ moĩ gĩcunjĩ na nĩ moĩ mũhothi. No matiũĩ magongona ma kũhinga mwaka. Andũ aingĩ matiũĩ magongona ma ngatho. Andũ aingĩ matiũĩ magongona ma ũtana. Nĩ kũrĩ magongona kinya ma ũtana. Nĩwona, nĩ ndagũtanahĩra na thimũ ĩno yakwa. Rĩu rĩ, maũndũ mau rĩ, nĩ marĩ irathimo, no andũ aingĩ rĩ matimoĩ. Kana ona wamenya rĩ, ũkahũthia maũndũ macio. No nĩ marĩ irathi. Na niĩ rĩrĩa ndamenyire andũ mageraga gacĩra gaka, na niĩ njethagĩra irathimo kũrĩ andũ matendaga. Niĩ ta rĩu Saturday rĩ, ngĩtuga atumia a ndigwa. Ũraiga gĩkeno kĩrĩa marakenire rĩ, rĩu kĩrĩa kĩrakĩndwara mĩaka ta ikũmi. Mahoya marĩa marahoera rĩ, mekũndwara mĩaka ta ikũmi. Koguo na rĩrĩa watuga kwa Ngai, ũgatuga mahiga maku rori ĩmwe, ũgatuga thimiti, ũgatuga kĩndũ kĩrĩa ũkũigua Ngai agĩgũteithia, ũkaiga rũthingo rũu nĩ ngũita mahiga rori igĩrĩ. Icio nĩ indo cia ũtana. Tondũ kĩu ti gĩcunjĩ, nĩ indo ciaku cia ũtana warehe kwa Ngai. Koguo mũthenya ũcio no nyende nĩ ũgoka wĩharĩrĩirie ũgĩe na igongona rĩaku na ũkorwo ũrĩhoeire thikũ ithatũ maũndũ marĩa ũrenda ũgoka kũrĩkanĩra na Ngai. Rĩu tũkĩhinga mwaka harĩa tũkĩmacokia na thutha, tũcoke rĩu tũhingũre mwaka Atĩ ũyũ nĩ mwaka wa gũtiga. Nĩ mwaka wa gũtiga. Nĩgetha ũhote kuoya wĩkĩre. Na Mwaka mwerũ. na wĩtĩkie atĩ Mwathani niĩ rĩ, ona ndarega rĩu ndikũrwara rĩngĩ, rĩu nĩ ndarega biacara yakwa ndĩkũgwa rĩngĩ, mwaka ũyũ rĩu nĩ ndainama ngoro mũno, no ũyũ ũngĩ tũraingĩra nĩ mwaka wakwa wa wa gĩkeno. Na no ciugo nini mũno kwĩra Ngai, na no cireme, mũndũ no aremwo one tarĩ ũritũ mũno, no nĩ kaũndũ kanini mũno ga gũtũma, ga kũmenyithia Ngai, nake Ngai aingĩrĩre maũndũ-inĩ macio. Ti atĩ barũthi Ngai ndakoragwo akĩũĩ maũndũ marĩa tũrabatara, akoragwo amoĩ, no nĩ endaga tũtumũre kanua tũmwĩre. Mũrũ wa Timayo nĩ kanua aratumũrire, aranĩrĩra araiga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Ona ithuĩ nĩ tũrabatara twanĩrĩre na mũgambo mũnene. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya ũkagĩa kinya na wĩtĩkio atĩ ũguo ndatumũra kanua gakwa ndaria nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ ekũhonia. Koguo ngakiuga Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ tondũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩũka ore, tũneanaga namba ya thimũ 0723 006 332, 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Irũngũ, na namba ĩyo noyo ũngĩhũra. Ũkĩenda ihoya, ũkĩenda kũnjĩra ũndũ o wothe, namba ĩyo nĩyo ũngĩhũthĩra. Na njuge Ngai amũrathime. Na rĩu ithuĩ atungatĩri tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ kanitha ĩhana borithi, kanitha ndĩhingagwo. Koguo ithuĩ Sunday ciothe twĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Twĩ kũndũ kũu. Arĩa megũgĩthiĩ thigũkũ. Na inyuĩ mũtibatiĩ gũthiĩ thigũkũ. Niĩ ona ndithiaga. Niĩ ihinda rĩothe rĩa thigũkũ, thiaga kĩrĩma. Okay. Kũhoera andũ na kũrĩkanĩra na nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kwĩnyerekia. Ĩni. Tondũ nĩ ihinda andũ aingĩ matangĩhota kwĩnyerekia. Matingĩhota. Rĩu na niĩ ndĩra mathiĩte ikeno-inĩ rĩ, Ĩĩ. na niĩ nyendaga gũthiĩ kĩrĩma, ngathiĩ kũrĩa Gatoroni kana kũrĩa Naikuru, kũrĩa Girigiri, ngathiĩ ngahoya Ngai, ngahoya Ngai, ngaigua wega. Rĩu andũ magĩũka, niĩ ngorwo ndĩna Ngai mũnene mũno, nĩgetha rĩu na kũrĩa mangĩkorwo mekĩte maũndũ maingĩ rĩ, moka tũgakorwo na hinya wa kũhota kũmahoera. Rĩu niĩ thigũkũ ciothe ciathira, kinya ya twarũgia mwaka, Rĩu njokaga kũinũka rĩu tũrĩkĩtie maũndũ macio mothe. Noguo no ngona ũndũ ũcio no mwega na nĩ njũĩ Ngai witũ no nĩ wega atungatĩri tũgakuaga mĩrigo ya acirika tondũ kũmwe acirika aitũ no maremwo gũkua mĩrigo na twetĩkĩra kũmĩkua rĩ, Ngai witũ no egũtũrathima na agĩtwĩke maũndũ mega. Rĩu niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, no nĩ nguga tũthome kiugo kĩa Ngai na tũgĩthoma nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa twanakiuga haha, ndĩronire mamwe mekĩka na nĩndaigĩte atungatĩri nĩ tũrabatara tũnyitane na tũcokanĩrĩre na twĩyũrie nĩkĩ kĩratũma kanitha wa Ngai ũkorwo ũkĩhũrwo mũno. Nĩ wona gĩconoko kĩrĩa kĩraimĩrire mwena wa Kiambu gĩa kanitha, ũndũ ũcio ti mwega. Andũ kinya kuohaga itambaya na ti a kanitha rĩu. Ũyũ bũrũri witũ manjũragia atongoria aya aitũ rĩ, rĩmwe nĩ ta magucagia bangi. Ũngĩra andũ atĩa mohe itambaya mathiĩ kanitha? Nake mũhunjia araiga ũmũthĩ acirika nĩ aingĩ biũ nginya arĩa matĩraga nĩ mokire. Andũ no kũingĩra maraingĩra na maraikara itĩ cia mbere. We ndũreyũria ũyũ na ndimuonaga rĩ, na mũriganĩtie nake na itambaya ikandĩkwo rĩtwa rĩa kanitha ũcio rĩ. Rĩmwe na ithangũ rĩingĩ mũno. Hĩndĩ ona nĩ maũndũ kinya mangĩ ũngĩrigwo gũthiaga atĩa, kinya hararĩ na mũndũrũme ũrarĩ na mũbuto ũrohete gĩtambaya. Ona kũrĩ atumia marekĩte kinya gĩbini. Nĩkĩo ũrona gũkũ exaggerated mũno social media. Magekĩrwo othe tondũ ũcio arĩ na gĩbini na mũbuto. Na ũrĩa aikarĩte ona ndahana mũndũ wa anyway. Niĩ no njĩre atungatĩri atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waigua kwĩna ateti maroka gwaku, ũmenye kĩrĩa mwara mũkoragwo mwarĩtie, kĩrĩa mũkoragwo mũbangĩte mũthenya wa gũka tikĩo ugaga na tikĩo wonaga, mbica ĩrĩa ũkoragwo wetereire. Niĩ matikĩrĩ moka gwakwa ũguo ĩ, niĩ moka ngakĩmahoera o mũmwe akĩenda mahoya akĩenda kũhĩtũka kana kĩ. No nĩ ndakĩonire twĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩrĩa ndarĩ na mahoya ma Nyĩrĩ. Kĩrĩa ũkoragwo wetereire kana ũndũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka tiguo wĩkaga ateti makinya. Wa mbere magarũraga program, yani marĩ spirit kĩngĩ macenjagia. Niĩ ona ndingĩtuĩra kanitha ĩyo tondũ no nĩ kũrabangĩtwo, no kinya gũkorwo nĩ marabangĩte wega tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũconorithia ũrĩa ũngĩ. No we waiguithio tũgoka ũũ tũrenda ũũ, anga nĩ harĩ ngoma ingĩ cimaharũkaga me njĩra-inĩ magĩũka, gũcenjagio rĩmwe. Nona wakora rĩu ũrarĩhwo ciringi 200 ũthiĩ ũgaikare nyũmba ya Ngai kanitha ugĩrĩrie mũndũ, aya hapana. No reke ngwĩre, nona mũthuri ũcio ũrahũrwo ũgwĩtwo etagwo atĩa, ngabana wa Matangi, Kĩmani wa Matangi, mũthuri ũcio nĩ arekire wega mũno tondũ ndaneyũrĩria na ndanarumana. No ũrĩa aramerire nĩ wega mũtambũre na mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ ngabana wa Kiambu, tiga kwĩrigithia, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ ngabana. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Matangi nĩ ũrekire wega mũno kwaga kũrũa mbere ya mũthamaki, kwaga kũrũa mbere ya acirika na Kiambu. Nĩ ũrakirĩrĩirie mũno na Ngai akũrathime. Na korwo twagĩa na atongoria ta acio na marahũrwo na makaga kwĩyũrĩria rĩ, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno. Na niĩ nĩ njũĩ, nona ũcio ũrahũrwo, andũ makamaka mũno. Ũcio ũrahũrwo, ũcio. Actually Kiambu, Kiambu na Murang'a rĩ, na ndikwenda kuga ũguo rĩ, twĩna atongoria. Twĩna atongoria. Magavana acio erĩ, ti wega kũmerigithia. Andũ acio nĩ mararuta wĩra. Niĩ no njĩre andũ a Kiambu atĩrĩrĩ, nĩ matige kũhenio. Ona aya amwe na opposition marenda kũrehe ngavana ũngĩ atĩ athurwo 2027. Mũreheria ngavana Mũgĩkũyũ, mwĩkĩre Mũgĩkũyũ. Nĩkũ tumĩte na nĩkũ tũrorete. Ũcio Mũgĩkũyũ rĩ, ti kũrega aregete kũnyitana na inyuĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũramũhũra na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ arahũrwo. Koguo ona ndaramenya ekũrora nakũ. Ona angĩkehera rĩ, kũu rĩ, arũgame na kĩama o gĩothe kana independent rĩ, na ithe ti Mũgĩkũyũ. Eh? Ithuĩ tũtirabatara andũ a Kiambu marabatara ũtongoria mwega. Niĩ ndakwĩra niĩ korwo thuranagĩra Kiambu. Eh? Niĩ ũcio no ndĩmũthure. Na niĩ njĩre andũ a Kiambu mwĩna mũtongoria mwega. Na ona mwate mũtongoria ũcio gavana wa Kiambu, ona mwamũte. Nĩwona ũrĩa ũngĩ ũgoka makĩnina mĩaka ĩrĩ nĩguo andũ makaririkana kaba wa mata kaba wa matange. Koguo no ndĩmwĩre tigai tigai na mũthuri ũcio nĩ ndĩmwetha. Ĩĩ nĩ ndĩmwetha na tũhoe nake. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ niĩ kũhoya na mũndũ ũguo niĩ nĩ njiguithĩkaga thĩinĩ wakwa kwĩna hinya wa Ngai mũnene mũno. Na niĩ nĩ ngũmũhoera Ngai acoke tondũ niĩ ndirona mahĩtia aroka kũhũrĩrwo gwake aconorithĩrio gwake. Onawe ndũngĩenda mũndũ ũroka gũgũconorithia mbere ya ciana ciaku hau. Ũndũ ũcio ti mwega. Koguo andũ a Kiambu rũgamai na mũthuri ũcio, nĩ mũgĩkũyũ, ũcio ũngĩ ũrenda kũrehwo no mũgĩkũyũ, rekei mwambe mũnengere ũyũ tamu ciake igĩrĩ maũndũ makorwo me mega. Na Kiambu nĩ ĩgũthiĩ na mbere mũno. Na na maũndũ marĩa mũndũ mũthuri ũcio ahũragĩrwo rĩ, nĩ kũregana na maũndũ marĩa andũ marenda, atongoria marenda eke, aregana namo rĩ, tondũ mũndũ ũcio no mũndũ mwĩtigĩri Ngai rĩ, ũkonekana tarĩ mũndũ mũru. Koguo Ngai witũ agĩtũiguĩre tha, na kanitha wa, nĩ wa Indi, AIPCA, Ngai aromũhe hinya, na tondũ rĩu nĩ cianyu iragĩtũrendi rĩu social media, ithuĩ tũkuga kanitha wa Ngai ndũgathũke nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Na niĩ mũteti angĩkamenya gwakwa nĩ ekũrehe burugu, niĩ ndingĩmwenda na ndikenda. Na ndeto icio barũthi reke ngwĩre, nĩ ihakaga andũ gĩko ũru mũno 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 mũno. Rĩu tũrahũrwo na gũkũ, ningĩ rĩu kanitha-inĩ thĩinĩ nĩ kuoneka maũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ti kanitha ĩyo ĩna thĩna, nĩ atongoria ayo mena thĩ, tondũ korwo matinarehe andũ a kugĩrĩria rĩ, gũtingĩrarĩ thĩna. Kũrehe kinya arũme mekĩrĩte itambaya rĩ, ona inyuĩ rĩu ta njĩra rĩu ta niĩ njĩkĩrĩte mũbuto na ndĩna gĩtambaya gĩa kanitha njũkĩte na ngekĩra kĩbini haha. Ndũrona andũ aya nĩ maraiyĩte andũ maiyo, tondũ kinya we ndũrarora ũkona kinya mũndũrũme ũcio ndarĩ na nyondo. Ndũrarora kinya ũngĩ nĩ aronekana ena nderu. Mũtireyũragia kana atumia makoragwo na nderu. Rĩu Ngai witũ arotũiguĩra tha na agĩtuonekanĩre. Niĩ ngwenda tũthiĩ kiugo-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges. Judges atirĩrĩri bũrũri 13. Nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai ekwenda na tũmwĩre atĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na harĩ ũndũ, he ũndũ ndĩratungatĩtwo ira mũthenya barũthi, niĩ reke ngwĩre, niĩ ndĩronire, ndĩronirio igũrũ, yaani ndĩronio matu atĩ Ngai hena ũndũ arenda. Ũndũ ũrĩa ndinarĩkia kwarĩria ũndũ ũcio, ndĩrandĩkĩrwo namba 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 namba. Ngĩthiĩ ngĩthiĩ gũthoma rĩ, icio irehera, hararehwo ingĩ haha thĩ, ngĩthiĩ gũthoma icio irathira, haracoka harakururĩra ũguo. Na na nĩwona ũrĩa bulb rĩu ta ĩrĩa ĩ harĩa, ũguo ĩ clear, ndĩrandĩkagĩrwo na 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 kĩrĩa, mwandĩko ũcio mũtheru biũ kĩndũ ũrona, haraigĩrĩra, ndĩrona hakururĩra ũguo, harairigĩrwo. Aracoka arehera. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩrahoya Ngai anjokerere rĩngĩ tondũ ndinamenya Ngai arenda atĩa. No niĩ niĩ nĩ ndĩrona Ngai witũ atũiguĩre tha tondũ bũrũri witũ kwĩna thĩna mũnene na kwĩna ũgwati mũnene mũno. Tondũ kinya rĩrĩa ũrageria kinya kũhoera bũrũri rĩ, ũraigua kinya Ngai ta akirĩire ta akirĩire andũ amwe. Ũgĩthiĩ kũhoera ũyũ ũkaigua Ngai nĩ akirĩte. Ũgĩthiĩ Kwĩna andũ, kwĩna atongoria aingĩ mũno, na nĩ ndagũrire barũthi, nĩwona hĩndĩ ĩyo ngwĩrire kwĩna, ndonio mũtĩ mũnene mũno na Ngai araiga nĩ ekũmunya mĩtĩ mĩingĩ mũno. Nĩwona 2026, andũ acio to marathiĩ mamunyĩtwo. Thĩna wa atongoria aitũ, ũngĩheana ndũmĩrĩri, handũ ha moe ikinya rĩa kũhoya, mathiaga kuga nĩ ũramahoera makue. Nĩ kũrĩ tofauti ya kũheana ndũmĩrĩri ya ũndũ ũgoka na ũndũ wĩho. Nĩwona? Koguo nĩ wega tondũ aingĩ mataũkaga ũguo. Nĩ wega atongoria aitũ mahoe. Tondũ mĩtĩ, ndakwĩrire mũtĩ ũcio mũnene wa mũnyũ, kwĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩkũmunywo. Na ĩkũmunywo na njĩra ya ikuũ ciĩna kĩriga. Ikuũ itaramenyekana, kĩũndũ bani bani. Koguo rĩ, mwĩmenyerere. Na atongoria ndamwĩrire atatũ a Mount Kenya, mwĩmenyerere mũno. Hoyai ĩ, tondũ ithuĩ ona tũngĩmwĩra mũke tũhoe rĩ, rĩngĩ mũtingĩũka, kana rĩngĩ ngoro cianyu rĩ, muonaga ta mwĩraga ũru. No gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga mũgambo wa Ngai na akawathĩkĩra. Mũndũ akaigua mũgambo na akaũtĩĩa, tondũ niĩ nĩ ndĩrona ũgwati mũnene mũno ũtongoria-inĩ, mwena wa wa andũ arĩa athure na mwena wa opposition. Hatirĩ mwena mwega, na mĩena yerĩ nĩ ĩrakarĩtie Ngai nĩ maũndũ marĩa marekwo. Tondũ ona Ngai amũnengere favor, handũ amũrũmĩrĩre favor ĩyo, nĩ kũrũa mũrarũa mũno na kũmenana. Ngai witũ agĩtũiguĩre tha, na ngiuga ũguo nĩ atĩ ona ithuĩ Akenya no tũrabatara gũkĩhoya mũno, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrabatara kinya kũhoera mĩtino ĩrĩa ĩkuo ya ngari tondũ nĩ mĩingĩ mũno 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 mũno, tũthiũrũrũke tũkĩhoyaga tũgĩthaithaga Ngai, ta rĩu kũrĩ o mũndũ barũthi ũrakena na abangĩte gũgathiĩ thigũkũ, no ngoma nĩ amwĩhotoreire we wathiĩ thigũkũ ndũgacoka. No nĩ tũkũhoya Ngai mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ithuĩ nĩ tũkuona ũhotani wa Ngai. Tũthome kiugo kĩa Ngai hau ĩmwe 13 ĩmwe. Nacio ciana cia Isiraeli igĩcoka gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcierekeria, agĩcirekereria, agĩcineana moko-inĩ ma Afilisti mĩaka 40. Okay. Eh, aya nĩ andũ macokire gwĩka maũndũ. Koguo nĩ kuga wathoma atĩrĩrĩ, nacio ciana cia Isiraeli igĩcoka igĩka. Koguo nĩ andũ maroĩ gwĩka wega, nĩ andũ marĩ na wendo, marĩ ngwatanĩro, andũ matĩĩte Ngai, no magĩcoka magĩkinya handũ makĩnyarara Ngai ũrĩa, o ta ũguo ũrona ũmũthĩ andũ nĩ maranyarara Ngai na rĩti nene mũno. Eh, amwe makaiga gũtirĩ Ngai, angĩ rĩrĩa marauga ũguo barũthi ti ithuĩ marera, nĩ Ngai makoragwo makĩra. Ona rĩrĩa mũndũ oiga mandĩko maya ti ma Ngai, ti ithuĩ, tondũ ithuĩ ti ithuĩ ene mandĩko. Ngai nĩwe mwene mandĩko. Koguo rĩrĩa waiga atĩ ona Bibilia ĩno ti ya Ngai rĩ, nĩ Ngai ũracindana nake. Na ndiũĩ nĩkĩ ona andũ mareyũrĩria, ndiũĩ ona nĩkĩ andũ acio magaga gũthondeka mandĩko mao matũthomere, marathoma o rĩa Ngai na rĩrĩ ti rĩao. Andũ aya rĩ, magĩcoka magĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Ngai. Nake Ngai rĩ, rĩrĩa onire andũ aya nĩ manyarara kĩrĩra gĩakwa, nĩ manyarara gwĩka, matuĩka kinya ahinyanĩrĩria, andũ matarĩ tha, nake Ngai akĩmaneana kũrĩ Afilisti, magĩikara mĩaka igana 40. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, eh, kwa gũkorwo mathĩna marĩa twĩ namo bũrũri-inĩ rĩ, kwa gũkorwo biũ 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 nĩ Ngai ũtũneanĩte. Barũthi Ngai angĩkũneana rĩ, Reverend Maina no ahote gũkũruta thĩna-inĩ ũcio? Ngai angĩkũheana, angĩheana mũciĩ waku rĩ, Ngai angĩheana bũrũri rĩ, kũrĩ Afilisti rĩ, kana ũneane thĩna-inĩ rĩ, kana ũneane mĩrimũ-inĩ rĩ, barũthi nũ ũngĩhota gũka kũruta bũrũri ũcio thĩna-inĩ tiga Ngai? No tũthaithire Ngai we mwene nĩgetha oke arute bũrũri thĩna-inĩ. Ikuũ iria ciĩkuo rĩ, andũ aya mekire maũndũ marĩa matakenirie Ngai. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩ ta ndungata cia Ngai rĩ, tondũ bũrũri nĩ ũgĩire mbara rĩ, tondũ bũrũri andũ accident nĩ cingĩhire mũno rĩ, bũrũri andũ nĩ moraganire mũno rĩ, na nĩ ũkũririkana mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩna ĩthirĩte tũkiuga haha, o tũkiuga atungatĩri nĩ tũnyitanei tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. No mũtungatĩri o atũraga eyũmĩtie na kanitha gake, ndinyitanagĩra na ahunjia me thĩ, ndinyitanagĩra na mũndũ ũtarĩ rĩtwa, nake ũyũ wĩ thĩ augaga arĩa anene nĩ ahoia ngoma. Tũrorete naku? Yani tũrakinya handũ kinya nĩ tũrarutĩra ngoma ũira, na we ũrarutĩra ngoma ũira rĩ, ũmũrutagĩra ũira ũkĩhũra andũ arĩa angĩ, ona andũ arĩa Ngai amũrĩte. No ngoria atĩrĩ, we wĩkaga maũndũ macio ĩ, na we uga gũtirĩ Ngai rĩ, na we ugaga andũ nĩ ahoia ngoma rĩ, ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ arathimwo rĩ, no kinya akorwo nĩ ahoya ngoma? Kaĩ Ngai atarĩ indo ciake? Kaĩ ũkĩhetwo kĩbarũa nĩ ngoma ũthiage ũkiugaga ũrĩa ngoma arĩ hinya mũingĩ? Ningĩ rĩ, we karĩ we wandĩkithanagia kwa ngoma nĩgetha ũmenye arĩa akuo na arĩa matarĩ akuo? Koguo rĩ, wĩmenyerere rũrĩmĩ rwaku rũtikanatũme Ngai akũheane kũrĩ Afilisti. Kuga kũrĩ Afilisti rĩ, nĩ maũndũ-inĩ marĩa moru ma ũkombo, kũherithio, kũhinyĩrĩrĩka. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, Ngai no aheane kanitha angĩkorwo tũtigũikara raini-inĩ ya Ngai. Ona nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ ta atungatĩri, nĩkĩ gĩatũma kanitha rita rĩrĩ ũhũrwo na rĩti nene ũguo? Ũngĩra atungatĩri mũcokanĩrĩre mũhoe, o mũndũ omĩte wika. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩra kũnyitana na Reverend Maina monekane social media makĩhoya, tondũ we oĩ atĩrĩ, we ndarĩ ahũrwo social media, nĩ mũthingu. Ai, ndingĩnyitana na Maina anahũrwo, ndingĩnyitana na Harrison anahũrwo, ndingĩnyitana na Mũiru anahũrwo. Rĩu we ũkona ta wĩ mũthingu mũno, no reke ngwĩre atĩrĩrĩ barothi, o mũthenya gwakĩa kũrakĩa na ũndũ mwerũ. Ithuĩ ti ithuĩ tũrarĩ ho rĩu, ithuĩ ti kanitha. Eh? Haya, kwaima kanitha rĩ, tũtirĩ na ũhoro wa Betty Bayo, tiguo ũrathiũrũrũka mĩtandao-inĩ, mbia nĩ ciarĩirwo. Twauma hau rĩ, ti ũhoro wa gacathi wĩ igũrũ. Eh? Reke ngwĩre, andũ arĩa wonaga makĩhũrwo ũkamathekerera kana ũkona ta wĩ mwega mũno, ndakwĩra atĩrĩrĩ, onawe mũthenya waku rĩ no ũkie na njĩra ĩrĩa ũtoĩ. Hoyagĩra andũ acio marahũrwo, tondũ ngoro ciao rĩ no irĩ kĩrĩro, no icayaga, tondũ nĩ tũrĩ ciana cionaga tũkĩrumwo, nĩ tũrĩ aciari monaga tũgĩkwo maũndũ mau, nĩ kũrĩ andũ tũhunjagĩria, ũgakora kinya ahunjia angĩ. Nĩ hena ũndũ ndĩramenyire barũthi, mũhunjia ageria kũiga kanitha yarema rĩ, aragarũrũka kanitha. Rĩmwe ndĩraigua akiuga atĩ kinya arĩanga na kanitha, ndiũĩ kana nĩ 17 kana nĩ cigana, agĩcihinga ciothe. Gũtirĩ kũndũ arĩiga kanitha ĩkanyita. Nũĩ waremwo Ngai toko Ngai akũheanĩte, wathire kũiga kanitha wa Ngai ĩ, no Ngai nĩ akũheanĩte kũrĩ Afilisti. Gũtingĩtuĩka we waremwo nĩ kanitha na mũrũ wa nyũkwa nĩ atungatĩri anene biũ, we waremwo nĩ kanitha rĩ, ũkaiga kanitha nĩ njũru, ũkaiga atĩ ĩ kanitha andũ nĩ matunyĩtwo mũno, matunyĩtwo mũno, na nĩkĩo niĩ ndaugire ndĩrutaga magongona. Rĩrĩa ndanjirie kũruta magongona nĩguo ndonire Ngai. Magongona mau ũtwaragĩra Ngai, we ũraiga twarutĩrwo rĩ, nĩ tũrĩaga. Ngoria atĩrĩrĩ, magongona mau ũrutaga we rĩ, ũgetia andũ mbũri rĩ, na ũgetia andũ icunjĩ cia magongona rĩ, ũtwaragĩra Ngai? Nĩ Ngai ũrĩaga nyama icio? Na githĩ tiwe? Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ barũthi, andũ aingĩ nĩ aheane, tondũ aingĩ maretha rĩtwa kana follower. Gwetha followers rĩ, ũrametha na kũhũra ũhoro wa Ngai. Na andũ ũrona maihũrĩte social media, mũndũ nĩ ekaga ũndũ mũna ũkĩrema, akĩona ndana pick na ũndũ ũcio, aretha ũhoro ũrĩa. Thikũ ici mũndũ ethaga ũndũ ũrĩa ũngĩrĩa naguo. Eh? Wamenya nĩ ũkũhota kũhũra mũhunjia mũna, wahota nĩ ũkũhũra kũhota kũhũra mũini mũna, kana mũndũ wĩna rĩtwa, mũndũ ũcio nĩwe ũtũmaga ũmenyekane. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩ, ũgĩka ũndũ o wothe rĩ, wĩmenyerere ndũkae gũkorwo kana kwae gũkorwo ithuĩ nĩ tũheanĩtwo kũrĩ Afilisti nĩgetha matũnyarire, tondũ Afilisti nĩ arĩa mathũire ũhoro wa Ngai na matiendaga kũigua na matũ mao ũhoro wa Ngai ũcio akĩgwetwo. Koguo rĩ, wĩmenyerere, tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ acokaga gũkĩgetha. Wĩ ũrarũa na ũhoro wa Ngai, Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩ kũmũkirĩra ambĩte kũmũkirĩra, mwambe mũrĩkie maũndũ manyu mothe. Niĩ ona ndiramaka nĩ arĩa marauga, tondũ thikũ ici ũgĩka kaũndũ, ona barũthi no ndĩronire na andũ a bũrũri witũ wa Kenya mena aingĩ mena ngoma cia gĩthemba, ngoma iratherũka ta maĩ ma ngima me riko. Nĩwona kinya tũkĩhe andũ mũtu? Yes. Ĩ nĩũĩ kũrĩ andũ erĩ atatũ ndĩronire hau manuma, ũngĩ akaiga mwĩ wĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtumia nĩ kwaria araheo microphone, nĩ kwaria araria, araiga ũrĩa ateirwo. Ndĩrakoretwo ndahunjia, ngaiga atumia aingĩ ũrĩa mageragĩra ruo, na ũrĩa mũndũ ũtikuagĩrwo nĩ mũthuri, ũkoywo nĩ mũndũ ũngĩ, agakwĩra mũgĩe kana kangĩ na ũrarĩ na ciana, agakwĩra nĩ egũgũteithia. Rĩu kĩrĩu ndarĩkia kũhunjia rĩ, mũtumia araumĩra ena ihu, no mũthuri nĩ akui nĩ akuire na ararĩra mũno, araiga we ndarĩ na njĩra ndarĩ na ũteithio enaguo na arorete kũgĩa mwana. Ndĩrera mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, ona tũramũheire 5,000 cia kwamba kwĩrũgamĩrĩra, na ndĩramwĩra aingĩra kĩrĩa rĩ, aingĩra ihinda rĩakinya rĩa kũgĩa mwana rĩ, nĩngarũgamĩrĩra maũndũ marĩkũ. Ta imagine mũtumia ũcio araumĩte Nyĩrĩ, ta imagine mũndũ no aingĩre hau akũrume. Ũrenda kuga kĩrumi kĩu mũndũ akũruma no gĩkũnyite? Kĩrumi kĩu mũndũ arakũruma rĩ, kana irumi icio waruma na social media, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no igagũcokerera, tondũ maithori macio mũtumia ũcio ararĩrire nĩ thĩna ũrĩa enaguo, nawe wahana tarĩ kũmũthekerera ũramũthekerera, tondũ wĩ mũneane kũrĩ Afilisti. Thĩinĩ waku gũtirĩ na thamiri ya mwĩcuko, gũtirĩ na thamiri ya gũgũkania mehia, kana ũgĩka ũndũ ndũrĩ thamiri ya gwĩkĩra ũguo ndĩrenda kũruma mũndũ ũyũ tiguo kwagĩrĩire. Twĩ hamwe? Ũnjĩre atĩrĩrĩ, Wathiĩ kũhe andũ thigũkũ, warugĩra andũ, wamahe mĩtu, onokorwo gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno marakenire na marahoya. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, marumanaga rĩ, nĩ ahoi a ngoma kana nĩ atũmwo a ngoma ĩ, kana nĩ andũ, kana nĩo mĩini a kwa ngoma. Tondũ ndũngĩmenya ũndũ ũrĩa ũreka mwega nĩguo ũrarumwo naguo. Kũhe andũ, kũrugĩra andũ kũrĩanĩra, andũ me wĩra. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, we nĩwe wathiĩ ngarama, weka maũndũ marĩkũ. Koguo rĩ, maũndũ macio andũ mareka rĩ, Ngai nĩ etereire, na ndamwĩra ta mũnabii, Ngai nĩ etereire mwambe mũrĩkie kũmeka. Mwarĩkia kũmeka, kwĩna rũcamio rwa Ngai, kwĩna iherithia inene mũno rĩroka. Na ndakwĩra kũrĩ andũ nginya Ngai ekũgũtha na stroke, mekũhũgũka kanua ũguo. Mahũgũke kanua. Tondũ Ngai ndarĩ itherũ. Erire Musa, thiĩ wĩre ciana cia Isiraeli, rĩtwa rĩakwa rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ, nĩguo nĩ mũratwĩra tume kwa Ngai. Kũrĩa mũratũroria nĩkũ? Mũragweta ũhoro wa Ngai na itherũ nĩkĩ? Ningĩ rĩ, barũthi kaĩ gũkĩrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu akarĩka? Kaĩ gũkĩrĩ mũndũ ũrĩa mwega akarĩka? Ithuothe tũrĩ ehia. Ũngĩgĩtua niĩ mũru, we wĩ mũthingu rĩ, nĩ kwĩhenia ũrehenia. Ithuothe tũrĩ a Ngai, ona acio mũreka ũguo, gĩai na thamiri ya kũmũkania, gĩai na thamiri. Na nĩkĩo ũrona kinya kũgĩte kinya mbara, ũgakora nginya, niĩ ndionire kinya mũtungati ũrĩa etagwo Wangarĩ wa Kambera onake nĩ araumĩrire, arauga onake nĩ agereire maũndũ maritũ. Na reke ngwĩre kinya ũhunjia-inĩ na ũini-inĩ no Ngai atũteithirie. Ngai no atũteithirie tũgĩe wendo na tũgĩe ngwatanĩro na tũtige tweherie ũhoro ũcio wa kamwene eh? Atĩ niĩ ta rĩu ndĩrarĩ na keca matinoka no nĩ kũragĩũkire arĩa a roho wakwa na gĩtũmi kĩa marege gũka rĩ nĩ ũndũ wa mathiko ma ma maomboreci ma kũrĩa Batibayo. Eh? Ũkarigwo aini aya rĩ, nĩ andũ tũwaine, nĩ andũ tũnyitanagĩrĩra. Niĩ nĩ ndaremirwo gũthiĩ macakaya kũrĩa Blue Spring na kũrĩa kũngĩ guothe gwekagĩrwo. Niĩ rĩ, ndiagĩthire gwa Prophet Kanyarĩ, ĩ nĩũĩ ngiri icio twendi ndaheanire kũu cia macakaya? Nĩ ciganĩte andũ manjĩre atĩ aini amwe maranjĩra we ndũrĩ witũ, handũ ha ũke Bruce Green wathire gwa Kanyarĩ, Kanyarĩ ũrĩ wamuona gwaku anga kĩ. Nginya ndĩroria atĩrĩrĩ, maomboreci rĩ, marĩa marekwo nĩ Kanyarĩ na marĩa mũreka harĩa rĩ, mbia iria itirathiĩ kĩondo kĩmwe? Nĩguo ndĩramoririe. Ũragĩrĩirwo gũka kũrĩ andũ anyu. Ndamwĩra niĩ ndĩrathire gwa Kanyarĩ. Na niĩ ndĩrathiaga macakaya ndiĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrathiaga gwe nĩguo ndĩramerire ndĩrona nĩ kũrĩ gĩthĩna gĩkoragwo kuo. Rĩu we wĩ mũtungatĩri ndũbatiĩ gũkorwo atĩ wĩ mwana ũyũ kana ũyũ. Ĩni. Nĩ mwana ũrĩa ũrĩ thiĩ. Rĩu kũnjĩra atĩ nĩ ndahĩtirie mũno nĩ gũthiĩ gwa Kanyarĩ rĩ, na mũrĩ aini rĩ, mwanjĩra atĩa? Rĩu ũndũ ũcio ndũnangenia. Na niĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ to kinya mũke gwakwa, njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno mũtarĩ ho. Na niĩ niĩ ndi mũndũ wa gweterera atĩ o rĩrĩa kwagĩa thĩna nĩguo kuonekana andũ niĩ ndikwenda. Na niĩ niĩ mũtige nani, mũreke thiĩ o ũrĩa thiaga, tondũ ona kando gũtanakuo rĩ, kwa Batimayo rĩ, ndamwĩta harambee ya kanitha nĩ mwokire? Mũtiokire. Ndamwĩta kĩhingũro gĩa kanitha rĩ, nĩ mwokire? Eh, wĩtwo Ben Githae wokire na andũ acio ngurubu ĩyo yothe nĩ ndamĩtĩte. Koguo rĩ, nĩ andũ yani ona meciria ma andũ barũthi rĩ, nĩ maheane kwa Afilisti. Tondũ nĩ ngũrigwo mbia cia macakaya tũngĩkorwo tũkĩũrania kĩnawe. Eh, ta rĩu ũngĩkorwo na macakaya njage gũka rĩ, eh, ndũme rĩ, nĩ mbara. Eh, gũkorwo na macakaya gĩcagi rĩ, na kwĩna mangĩ gũkũ rĩ, na kwĩna mangĩ mena gũkũ Kamuru, thiĩ ma Kamuru, ũcoke ũnjĩre ndũragĩrĩirwo gũthiĩ mau, na tũracakaĩra mũndũ ũyũ, mũndũ ũmwe. Ũcio nĩ ũgũrũki. Eh, na hau ndiugaga ũguo atĩ nĩgetha ũnyende kana kĩ, niĩ ona ũngĩaga gũka mimi nitaendelea vizuri. Niĩ ngoragwo na Ngai na amwe ao. Nĩwona moko maya, aingĩ ao magereire moko-inĩ maya. Aingĩ ona mena magweta manene mũno. No mũndũ ũcio rĩu akoragwo oĩ wĩ thĩ mũno, ndũrĩ kĩndũ, mũtingĩnyitanĩra, level yake nĩ ya harĩa igũrũ. Level icio nocio cikũmũtwara thĩ na mwĩtĩo. Na njuge, okorwo kũrĩ andũ marĩaga mbia cia macakaya, cia mathiko, ũndũ ũcio rekei ndĩmwĩre nĩ ũrĩmũkora. Ndikuga ĩĩ kana nĩguo kana tiguo tondũ ndiũĩ na ndirĩ na ũira. No okorwo kũrĩ andũ marĩaga mbia cia ũndũ ũcio, Nĩ ũru. Kaba mũrute wĩra ũcio mũrĩkie, mũtigie 500,000, bamĩrĩ ĩyo ona ĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũrekire wega. Kei ngiri ici mĩrongo ĩta, mamũnengere gĩa thayũ. No kĩrĩa ũhandaga nĩ ũgakĩgetha. Tondũ nĩ ũru mũno gũgĩka maũndũ ta macio, kũrĩa mbia cia mũndũ ũkuĩte, na ndikĩũĩ ũhoro ũcio wega, no ti wega. No nĩwona ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte mũno. Ona Wangari wa Kambera ithe ndaraugire nĩguo kũrathiĩ. Koguo niĩ ndirĩ ndagĩkorwo hau na ndiũĩ, no ũngĩkorwo he mũndũ wĩkaga ũguo, mbia icio itikoragwo ci njega gwĩka kĩũndũ ta kĩu kũrĩa mbia cia mũndũ mũkuũ handũ ithiĩ igateithie mwana. Ningĩ rĩu mbia rĩ, nĩ ũru mũno kinya gũthiaga kũrĩ anene kũrĩ anene mũkaheo mbia ũkaheo mbia ũkaheo mbia ũgacoka waheo mbia mbia icio ikagũki ikagũkinya ndikĩũĩ niĩ no nĩ tondũ nĩ njiguire wakambera akĩaria na ndathikĩrĩria ũguo ngĩũka no Ngai witũ atũiguĩre tha thoma hau hangĩ tũmenyerere tũtikae gũkorwo nĩ tũneanĩtwo kũrĩ Afilisti nĩgetha manyarire kanitha manyarire aini aitũ manyarire ahunjia manyarire wakenya Ngai witũ arotũiguĩra tha. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe wa Zera wa mũhĩrĩga wa Adani, nake etagwo Manoa, na mũka aarĩ thata, ndaaciaraga. Nake nĩ mũraika wa Jehova, kana nake mũraika wa Jehova akĩmuumĩrĩra, akĩumĩrĩra mũndũ-wa-nja ũcio akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, wee ũtũire wĩ thata na ndũciaraga, no rĩu nĩũkũgĩa ihu, na nĩ ũgũciara kahĩĩ. Okay, twambe tũrũgamĩre hau. Ũyũ nĩ mũtumia wa Manoa. Em, na mũtumia ũyũ akoretwo arĩ thata, ndagĩaga ciana. Koguo nĩ kuga nĩ makinyĩte handũ eh, mũtumia ũyũ eh, agakua ngoro, mũthuri agakua ngoro, tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru barũthi, ta ũkoretwo nĩ ũhikanĩtie no ndũragĩa ciana. Andũ arĩa matarĩ ciana rĩngĩ nĩ makoragwo me gĩconoko-inĩ mũno na makaigua thoni mũno, na niĩ nĩ ngwenda kũmũmĩrĩria, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Andũ no mamwarĩrĩre na andũ no mamũmene na andũ no mone ta ũtagĩrĩire, no ngũkwĩra maitho-inĩ ma Ngai akũmbire tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ho. Na ũtige na acio marũaga nawe. Mũtumia wa Manoa-rĩ, nĩ ainamĩte ngoro mũno mena mũthuriwe, kinya magĩkinya handũ, rĩu-rĩ, ona ihinda no, no rĩgĩthiangĩte, magĩkinya handũ makiuga tondũ nĩ twakĩagire ciana-rĩ, rĩu twĩtĩkĩre rĩtwa, tũtikagĩa, na ũhoro ũgĩthira. No, eh, ona marĩkĩtie ũhoro ũcio-rĩ, hau tio hakoragwo harĩ mũico wa Ngai. Mũraika, Ngai agĩtũma mũraika wake, akiumĩrĩra mũtumia wa Manoa, akĩmwĩra we, nĩ njũĩ mũraika akĩmwĩra nĩ njũĩ ũtũrĩte wĩ thata ndũgĩaga ciana na hau nĩho ndĩrenda kuga atĩ mathĩna maitũ ngai nĩ akoragwo ĩ na atũmaga mũraika ũramenya ndũgĩaga ciana eh, ndũhotaga kũrĩha nyũmba ndũrĩ gĩa kũrĩa ona mũraika rĩu nĩ aramenya kũrĩ andũ matekũhota gũthiĩ thigũkũ tondũ matirĩ no nĩ kuga ngai aromũtũmĩra mũraika na mũraika ũyũ atũmwo rĩ ndagakerũre tondũ mũraika ũrĩa watũmirwo eh, kũrĩ mũtumia wa manoa ndakerũrire handũ athire direct agĩthiĩ akĩmwĩra atĩ we ona wĩ thata nĩ ũkagĩa mwana nake mwana ũcio rĩ ũgaciara mwana wa kahĩĩ koguo nani ngaiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makuĩte ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrona ona marĩa ũreciria ona marĩa makũritũhĩire no ndoka kuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũkiuga nĩ gũthira rĩ mwaka ũyũ ũkiuga nĩ gũthira rĩ ngai agũtũmĩre mũraika ngai agũtũmĩre ũteithio ngai agũtũmĩre kĩrĩa ũtarĩ ngai agũtũmĩre kĩrĩa ũrabatara na njuge atĩrĩrĩ ũrogĩa ihu na ũciare kĩrĩa wĩriragĩria ũrogĩa ihu rĩa gũciara kĩrathimo ũrogĩa ihu rĩa gũciara maũndũ manene ũrogĩa ihu rĩa gũtũma ũthiage kinya mabũrũri tondũ nĩ mũraika wa ngai ararera mũtumia manoa nĩ ũkagĩa koguo rĩ ona ndauga atĩrĩrĩ we ndũgũkua nĩ ũkagĩa mũrimũ ũcio ndũgũkũraga ngai arotũma mũraika ũcio wĩ ũrona to gũkua nĩ mũrimũ ũcio rĩ ngai atũme mũraika akũmenyithie atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ ti wa gũkũraga warĩ wa gũtũma rĩtwa rĩa ngai rĩgocwo ndũhutie karaini kamwe ke hau ũguo no ko ithaa ndona ta rĩathiĩ mũno Ĩ, mathaa mateng'era ĩ tũtinakorwo twaugua Eh, akĩrwo nĩ kũhe mwana wa kahĩĩ na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩmenyerere ndũgacoke kũnyua ndibei kĩrĩa ũrabatara ũkĩinũka thigũkũ nĩ wĩmenyerere tondũ ngai atũma mũraika he maũndũ ũrabatara kwamba gũkorwo ũtiganĩte namo nĩgetha ũgĩe kĩu wendaga Ehe. ndibei Kana kĩndũ o na kĩmwe kĩnini kĩngĩtũma mũndũ arĩo, na ndũgacoke kũrĩa kĩndũ kĩ mũgiro. Nĩ ũndũ nĩ ũkũgĩa ihu, ũciare kahĩĩ, na gatikahutio na rwenji mũtwe. Nĩ ũndũ kaana kau gagatuĩka Mũnaziri wamũrĩirwo Ngai, gwata hĩndĩ ĩrĩa gakoima nda ya nyina, na nĩko gakambĩrĩria kũhonokia Isiraeli kamarute moko-inĩ ma Afilisti. Aikũrũka harĩa 24. Kana kau ũrarĩria ũhoro wako nĩko gakahũthĩka kũhonokia Aisiraeli moko-inĩ ma Afilisti. Wĩ ũrakua ngoro, kwĩ mwana mũciare, kwĩ mwana ũrathiĩ gũciarwo, na kwĩ mũndũ waciarirwo, na nĩwe ũroka gũkũhonokia mathĩna-inĩ macio wĩ namo. Nĩ wakinya ho? Ta thoma ya 24 na ya 25. Nake mũndũ wa nja ũcio agĩciara kahĩĩ, agĩgeta Samusoni. Nako kana kau gagĩkũra, nake Jehova agĩkarathima. Sorry. Ningĩ roho wa Jehova ũgĩgĩitĩka Kũmũhĩkahĩka. Kũmũhĩka arĩ o kũu Mahane Dani, gatagatĩ ga Zora na Eshitaoli. Okay. Na tũngĩkinya hau. Kana gaka rĩ, he maũndũ marĩa mũraika wa Ngai era mũtumia wa Manoa, nĩ ũkagĩa, ũtige njohi, kĩndũ kĩrũrũ, kana kĩndũ kĩmũgiro. Ngwĩciria mũtumia ũcio nĩ akinyĩte handũ agakua ngoro. Kĩndũ kĩrũrũ rĩ, ndibei rĩ, nĩ kũrĩ njohi ya cuba, na nĩ kũrĩ njohi ĩtagwo chang'aa, kana ingĩ njuga cigĩtwo anga kĩrũrũ, ndiũĩ kana nĩ njohi ĩyo. Indo icio ndũrũ nĩ erwo atige, koguo nĩ akuĩte ngoro akaingĩra kinya njohi-inĩ. Nĩwona? No kĩrĩa kĩarĩ Ngai endaga gwĩkĩra thĩinĩ wake rĩ, ndendaga kĩhutanie na kĩndũ gĩothe kĩ mũgiro, tondũ kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩgoka kũhonokia Aisiraeli moko-inĩ ma Afilisti. Na ndaiga atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ na andũ mangĩhonokia bũrũri witũ ume mathĩna-inĩ, ume irima-inĩ. No nĩ ndaiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ arotuonekanĩra na atũtũmĩre mũraika. Ngai, na nĩkĩo mũtumia mũthuri wa Manoa rĩrĩa aheirwo ũhoro ũcio, acokire agĩthaitha Ngai rĩngĩ, akĩmwĩra no nyende ũtũme mũraika ũcio watũmĩte oke anjokerere ũhoro ũcio era mũtumia wakwa, ndĩiguĩre na matũ makwa. Na rĩrĩa athaithire Ngai, Ngai agĩtũma mũraika. Koguo onawe rĩ, wanathaitha Ngai ũkona ta agũkirĩire, no mũthaithe rĩngĩ na rĩngĩ, na no egũtũmana. Tondũ rĩrĩa kana kau gaciaragwo rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, gagĩcoka gakĩihũrwo nĩ roho wa Ngai, gagĩcoka gakĩhĩkahĩkwo gũkũra na ihenya. Koguo ahonokagia Aisiraeli e mũndũ mũnene, no mĩaka rĩ nĩ ya mwana. Koguo rĩ, Ngai arokũhĩkahĩka nĩgetha harĩa wendaga gũkinya rĩ, kana harĩa Ngai endaga gũkũrathimĩra rĩ, Ngai akũhĩkahĩke ũkinye. Na Ngai arokũhe roho ũrĩa ũtũmaga mũndũ agĩe na ũũgĩ, tondũ ũndũ wa mbere maandĩko maiga atĩ agĩkahe roho mũtheru, roho wa Ngai ũgĩkaiyũra thĩinĩ, ũkĩiyũra Samson thĩinĩ wake, agĩcoka akĩhĩkahĩkwo. Ngai arokũhe roho ũrĩa ũrĩgũteithagia, roho ũrĩa ũrĩgũkanagia, roho ũrĩa ũgũkũ direct, ndiagĩrĩirwo kũgera njĩra ĩno, ndiagĩrĩirwo kũnyua njohi, ndithemba, ndiagĩrĩirwo kwĩyananga na hiki, ndiagĩrĩirwo kwĩyananga na njohi, ndiagĩrĩirwo kwĩyananga na ũici, tondũ Ngai no atũmane rita rĩngĩ. Onawe angĩkorwo gaciarirwo gakahonokia Isiraeli, nĩ kũrĩ mũndũ ũigĩtwo handũ nĩ Ngai na akaharĩrĩrio nĩgetha arĩũka Ngai arĩmũtũma akue mathĩna maku mothe na matuĩke ma gũthira. Njuge Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega na nĩ ngwendete. Ngũririkanie namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Ngai wa amũrathime na amwĩke wega na tunawapenda sana na kĩrũgio kĩa mwaka that first nĩ tũgwetereire mũno ũgoka tũnyitanĩre na tũgĩe na igongona rĩa kũhinga mwaka tũhinge tuge Ngai mathĩna marĩa mararĩ na kũu na mbara iria ĩ na kũu icoke na thutha. Ngai atũhe mwerekero ũngĩ mwerũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Okay, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Tũgũkinyia hau tabarĩra ĩyo ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Tenazo and Tile Center. Ngũkũhe namba ciao cia thimũ nĩgetha ũngĩmabatara no kũmahũrĩra thimũ. Thimũ yao nĩ 0798333000, 0798333000. Ningĩ no macere harĩa Eastern Bypass mita 200 kuma RFH Hospital, nĩ ũkũmakora hau Karũgũrũ. Nduka yao ĩng'etheire bara, signboard ndune na maandĩko ma white nĩyo ĩgũkwĩra nĩ wakinya kũu kwa Express Terrazzo and Tiles Center. God bless you so much. Bye bye, ũgĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ mwega wa 2026. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta. Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.